Marameta girls. Yes. Na umereka atia? Maramudia. Ari go hena kuisaidara kwiho. No, the question is hena stock hari na stakeholder. Thino wa gucina. Tondu ciana iraruta ku veturu. Na ndi thukuru wa boarding. Kureherwo marareherwo. Na matikiumaga. Na githiti boarding. Na matirakiuma. Kiuria ni atiriri. Mararuta ku ni kureherwo marareherwo na githiti kwenda kurate kwina stakeholders ara mararuta wira uriku ucio riu ni hekwenda hakirorwo wega anigetha gukimenyeke ni toiga ate ati horo wa midterm na itho matirathi midterm wiki ino ndi akiri wiki ino this week yes kwa gikone midterm iratuma ri matigi weekend gutigire cukuru ingiraheire na irahea niki weekend ino na midterm kire ya tumia giki yes ara mathire magira mwalimu ni makamuhurira tokari ni machokire ya meta kwa muka eta gundu wakajua temarigire machoka 2035 aka kamim karathi ruka guku ate athuri atatu marugamite metereire kwa metereire cala imahurire thukuru imahurire thiu macoke thukuru maunduri ate no menya mamurigo ucio wothe uracoka gacokerio muciari warutite wira muritu muno wa guthie gwetha thukuru iyo nigetha mwana ucio ingire thukuru mwana ingire thukuru kana ona gwitwo by the way kana ni gwitwo agitirwo ndiwe cia kwa muciari utumaga mwana athia agacine thukuru aca no ni haronekana hena thina wiho thina tungiuga ni munene by the way either ni uhoro ucio wa kurera no kondi kurera ri ni hakiri na thina ngwaguo gutwira twirio gutwira twirio by the way kumenyeke thina uyu uroima ku kumenyeke thina uyu uroima ku tondu thina uyu ni thina mwarie igutingituika ati weekend oiwage thukuru no kuhe irahia na Friday no guthie marathie midterm ona ti Friday no by the way tondu muthiri mweri 15 ni kuma Wednesday ona cukuru nyingi imaheaga Tuesday hwainĩ yes ambao magoka mathiete koguo hena kiundu kirathie na mbere ministry yaguo gutwira twiria imenye nike thina ucio roima ku thina wiha what is the problem tondu ironekana riu titari nginya malezi no ni kuratwika atiriri gitirimo giki ciana ici irari kiria ri irari giki gya covid ri hamogire gucokera thukuru ri ni gutwikaga atiriri angi ni marahikanitie na ni maramisia thuri yao kana thuri yao angi ni marari biacara-ini tano mwaka mugima maikarete nja gwe marahikanitie riu ni marakimiziki athuri yao na atumia yao na makauria matingĩhoya rũtha rwa kũinũka tondu riu ri mutumia ni agicokire thukuru nake muthuri kiaca niacokire thukuru riu ni marakĩhũranĩra thimũ tondu thimũ ikĩrĩ mathukuru magakĩrana riu ri ni ngũmicĩte muno na niĩ ndĩrenda mũcine na kũ nĩthiũ tũcine na gũkũ tũtũngane mũciĩ baby tumenye tũhote gũtwarithia maũndũ rĩu kuona angĩ nao ndĩraigua atĩ ona nĩ magũrĩte nduthi mundu riu riria aracokire thukuru ri nduthi iragitiranio tugutirania ati akandika mundu riu tondu mbia itiraingĩra ũrĩa aingĩragia rĩu mwene agĩtwarĩra nenda gũthiĩ kũmenya biacara yake nĩkĩĩ gĩthiĩte na mbere thĩinĩ wa biacara ĩyo rĩu kũrĩ ona maũndũ by the way but let's hope all in all kila kitu itakuwa sawa tondu ni hakwenda hamenye thina ucio uriku no gukire thukuru itakikomete thukuru itacinitwo no ni hekwenda hamenyeke tondu taru uguo thukuru uraigua ati boarding no kaigua we wita mwarimu ri that is wagukorwo gikatia you're supposed to be very keen wewe mwarimu tondu naiguo thukuru uraike mundire ri na gutiagaga mundu uramenya ungiuka kinyirio mwarimu akamenya ati kwina mubango kwina murutwo umwe ugakorwo ni murutwo mwega ungiuka akunyire mwarimu kwina kamubango ndiraiguire one na angimenyeke beturu no marutaga ku ya gukimundia onoko to nginya gukorwo ndomuitibataraga beturu muno aca ni ona kibiriti giike ri kibiriti mugwina rabuta ri mukamundia mukondoro umwe kugungiri ukemundia no ni makiendaga muno beturu tondũ no amenya nĩ kũgwatangia mwaki na ihenya ũtekũhora na ihenya rĩu ndikĩũĩ nĩ atĩa no reke tuge cycle ĩno ĩcokeraga rĩ ni kwenda uhoro wayo umenyeke wega ikoragwo yumite ku every second time ciana ici nĩ icinaga mathukuru tuyuria atiriri kiuria kinene ni atiriri mekaga ũũ niki
tondu ni bia kuonekana it is beyond ndi kwera gwate ni igerio tene maretigira igerio he iko cietagwo nyamu twekaga cietagwo muku ni maretigira muku riu thaa ici riu gutiramenyekane naku kwengi maraiga ati nyamu no ndirathie thibidi muno ikiria syllabus na githomo ati ni kama riu ni marakibatara ati gwika ati akakuheo break riu break na makiri nao maragicina niki na murimu thina ni ati murigo ucio wothe murutwo ingatwo ucokagirio muciari atikoragwo ndu ungitai ungigicokeria u ugacokerio muciari ndu ungitwarira thirikari na thina na undu uria ungi wiho ni atiriri ndwithie gutara muikara thina mwarimu ati mutari atiriri kuri wakai guku kuracinitwo ni mbia cigana ona mwarimu niwe ukaga na iondu ciake hau na bodi igaikara thi bodi ikaraga thi ekauga guthondeka kuria guothe kurabatara guthondekwo o muciari ngiri 7,000 na korwo wina fees arrears ndwatindi ugicoka wambe ukiri on top ya ngiri 7,000 cia gukita kesi iria ya gucinwo nyumba na riu ukimenye tari uko tari magigithie mid term togo marathie mid term ri thukuru iria cia gukoma ri ndona arimu ni makenaga muno especially ma principals tari uko ni ta thiku tenya kana 5 ri ndu matiraria matikure na gutire handu ikurutwo matiraria riu memeci bako marihite irio thukuru no magathie kuria muci na gukoma ona mai na kina thitima na ki riu no ngona hena undu wina kiriga undu kwenda utwira twirio undu kwenda riu gwikirirwo ndurumeni undu kwenda riu iria itagwo fine tooth comb hagerie gwethwo niki kiraria kiria kingi otherwise ni wikoretwo na weekend njega yakwe koretwo ri njega muno very good yes ona ndikoretwo na uru